Ndirakugeithia murata na muthikiriria wa Rwega Roma na mwathani Ogosho ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira Rwega rwa Mana haria tukaga tukarianira kiugo kia Ngai tukomaniria ona tugekirana hinya uri uraigwa wi down agatuika wa kuhurwo jeki akomiririo agekirwo hinya na nigetha ndagakue ngoro na ndakorwo ni hinya ndina thayo nimenyeirwo ni Ngai ninyonete wega wake na utugi wake ono hotani wake thini wa muturira wakwa imera cia kuhariririo iyo ne koretwo topic tukumike giothe uria Ngai atikaga time kuhaririria andu ake kinya magakinya handu makona ta mariganire makona ta Ngai arikirie nao no toria tuthiete na mbere kuona ni ati kuhariririo ti gutiganirio ni hari undu Ngai areka kana ni ura understand kana ndura understand heno undu Ngai areka no nduria mwega muno ria turahariririo ni Ngai ni kumenya ni ahitite na kauga ati ndagatutiganiria na ndari hindi agatutirika ni tuguthie na mbere na topic yo muthenya wa umuthi no ndera tobe tunyite na Jeni Muthoni tunyite nyimbo nyingi ciake na thaka ndera tunyine rumwe rwake rwitagwo Shakaina rwimbo rwega muno na rwimbo rurathime endetikia ati tugwikirwo hinya na tumiririo tukinyitanira muthenya wa umuthi twi hamwe Jeni Muthoni nyumagiriria twera Ngai atumiririe na maundu maritu hauna mahana atia Ngai agatumiriria nigetha tutikana tuike agukua ngoro kana tukinye mwisho witu haleluya nyumagiriria mwathani kinya Shakaina Jehova niwe hinya wa ngoro yakwa itari nawe ndire kindu kiota nikio kwĩhokeire muturĩre wakwa tondu ndi nawe niĩ ndingĩenyeka nyumagĩrĩria nginya Shakaina nyumagĩrĩria nginya Shakaina Jehova niwe hinya wa ngoro yakwa mwathani nyumagĩrĩria kinya Shakaina haleluya Papa Nada ikoroka woida na ikoroka kana inya wako Mungu wega Katarwa magai ya Ebeneza Mageria kinya Shakaina Mageria kinya Shakaina Amen. Twera Ngai atumiririe kinya tugakinya riri-inĩ wake kinya tugakinya Shakaina nĩ riri wa Ngai mwathani arogocwo ritwa ria Ngai witu rirotio nyumagĩrĩria mwathani kinya Shakaina rwimbo rwega muno na ruthaka ruinitwo ni Jeni Muthoni Ngai angĩro mũrathima na Ngai athie na mbere gutumĩrĩria muthinde turori horo kindu gitagwo foundations kana mithingi ndwe kana wanerorera nyumba giakwo ungirora nyumba giakwo mabaga makairiga hau maraka na mabati especially guku town kana in the major cities hakairiwo na mabati no ngipiputhuruo ne hegetwo ni hariku muno ugacoka ukona kuria thi ni menja ni mbambĩrĩria gwĩkĩra macuma ni mambĩrĩria ki na reke ngwire nyumba no ikare ugo for a while igatuĩka atĩ nĩ wanjia kũmĩona na nĩ ũrona ũrĩa gĩthakarĩte na ũrĩa hana no itake time thĩinĩ wa foundation rĩu mũndũ ũrakwĩrĩte ndĩraka nyũmba ucoke wone nĩ wocio nĩ ahũra mĩeri 6 agĩaka foundation no rĩu kayo atamenyaga ũrĩa areka tondũ nĩ atikire a lot of time on foundation ndĩrarikana handũ ndakaga na kanyumba kau ndakaga nĩ gatikire a lot of time thĩinĩ wa foundation tondũ harĩ na kĩndũ twĩtaga black cotton soils na ndĩramenya nĩ ũmĩũĩ ĩgĩkarutwo tũcoke twethe handiko twĩkĩre kũu thĩinĩ twambĩrĩria ndĩrakwĩra nĩ hatikire a lot of time tũgĩgaka mũthingi wa nyũmba rĩu na rĩrĩa nyũmba yambĩrĩirie kuonekana andũ marigagwo haha karĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ no kũiriga mairigĩte no tũtiramenya nete kũrathiĩ na mbere foundation nĩ itĩkaga wrong
no krowanaka ni uramenya ati quite a lot of money besha nyingi hii foundation ni ukona no itrera tumirioni twiganona ugiaka muthingi wa nyumba noguo niguo Ngai itu akoragwo hana onake Ngai ta mwaki mugi no ririkane Ngai ndakaga nyumba yake muthangai-ini yakaga ruaro rwa ihiga na niwe ruaro rwa ihiga ni atikaga time agiaka muthingi wa miturire itu na nikio kuona kahinda ga kuhariririo rimwe no konekane ta gikaraihu kana gati long tondu Ngai ni atikaga time agitwaka mithingi tondu ni aramenya uhoro wa huho na makumbi gutukora thini wa miturire ti uhoro wa nga. It is a must no nginya ucoro uhoro ucio ugakinyanira no ni arenda riria huho hio goka na nditi na ki ni tukahota kurugama tondu foundation citu they are well set. Ni kio ukurora no konati ona andu a Ngai aria tuthomaga uhoro thiini wa uhoro wao thiini wa mandiko ni matikire a lot of time Ngai akimaka foundation kana agiaka mithingi ya miturire yao. Do you know kinya mwathani witu Jesu Kristo muthingi wake preparation yake yatekire 30 years nigetha tuike presented to the public ita the lamp of God kana gaturume ka Ngai karia karakua mehia makirindi ari in the background ari in the sideline miaka 30 ahujire miaka 3 kana ringire ciama na maundu uhoro ule wothe tuhunjagia wa mwathani witu Jesu Kristo wahunjirie miaka 3 30 years cia muturire wake yari in the background kwanja tigo guo ngithoma mandiko kuma mwaka wa 12 riria twarirwo hekaru-ini kinya mwaka wa 30 tutiwe gwathiaga na mbere atia tondu mandiko makoragwo me silent no ndirenda kuga atiri Ngai ni atikaga a lot of time agiaka mithingi ya miturire itu na agituhe foundation. Yusufu wendirie wa miaka 17 nigetha na ni akire na iroto nyingi muno cia maundu maria Ngai ageka no ahuthirire miaka ingi almost 17 kana 13 around 13 years actually Ngai agiaka foundation thiini wa muturire wake nigetha ikire thiini wa tungata wa Firauni kuria Misiri. Musa foundation nao yake preparation yake yatekire miaka 40 ndurakire Egypt ukienjoyaga maundu mega mahinya ukionaga muturire waku tari wa kuri wa the Eagles wira waku no kufry nake Ngai agicoka akimutwara miaka ingi 40 ariye tugondu twa the father-in-law is the lowest you could ever go miaka ingi 30 akirithia tugondu Ngai akimuhaririria kana Ngai agikira foundation thini wa muturire wake. My brother, my sister, ni horona ta Ngai agutiganeirie kana ta Ngai arikitie nawe tondu ndwakwirire utikire too long kinya ni urarigwo kana Ngai ni ahingire mathabu maku. I want to be honest with you, maita maiki ndanaigwo uguo ngona ta Ngai arikirie nani Ngai ni aherire fairo yakwa no reke ngwire it is all called periods ya preparation. Ngai arakuhaririria ni undu wondu uria akwirire ni akawika reke ngwire miaka 40 ya kuhariririo hakuhi guthira na no uriona kihinga gigiakana na Ngai akurepresent kuri muingi na kwira uyu niwe deliverer right now ndari na hinya wake tondu hinya uria uri naguo agicoka no wathirire right now araiga ni ndiro ndu ingihota no ni ndiharirie kumuhuthira tondu nie Ngai huthagira aria monekanaga ta matiganeirio kana aria mateanirie cioneki ciao. Preparation no nginya angikorwo ni tugutuika effective thini wa ministry ya Ngai arenda gutuhe no nginya tugie na time ya kuhariririo. Mandiko maturaga thithino kuri Ayubu murango wa 8 kono nyambiririe ki kono nyambiririe muraini wa 5 mandiko magaga atiriri no riri we ungicuthiriria Murungu na withaithanirire hari we ucio mwene hinya wothe ungikorwo uri mutheru na murungireru ri ona riu no arahuke ni undu waku niguo agucokie handu haria hakwagiriire ona gutuika kiambiriria giaku no kioneke kiri kinini thutha-ini ni ukagacira muno. Ni mandiko maratumire thini wa ibuku ria Ayubu ati right now no ucuthiririe muturire waku wone we forsaken wone ta we mundu riganeire wone haria Ngai akwiriire ni wi haraihu muno naho na niguo turathoma ati no arahuke ni undu waku niguo agucokie haria hakwagiriire wone ta wariganeire kana ta Ngai ahingire fairo ciaku na akirikia nawe. Mandiko maratwira ati ona riu ona gutuika kiambiriria giaku kironeka gike nini
You take a lot of time in the foundation. Aduni marari goneki uraka todo turago kulievi uturago kulievi. One of these days ria foundation irereka Ngai no alikuwa baralia naona kiabiria gya kukiona katakire kenini Ngai no agakuhe thutha munene na thutha mugaciru ni Ngai uraka foundation thini wa mituritu. No my brother, my sister, mahinda maya makuhariririo kana imera ici cia kuhariririo no it take long. No tuigweta tatatu tiriketwo ni Ngai, no tuigweta Ngai ariganirwo ni ithu, no reke ngwire mandiko maratwira foundation no it take long, but very soon niturionekana nyumba no irionekana igithie na mbere. And the longer the foundation iratik no go nyumba yekwambatra ngorova thate ngorova vote tondu Ngai ni akuhaririirie na ni ekuhete muthingi ya kuria aragutwara. Tucokerere Jeni Muthoni na rwimbo rwitũ muthenya wa umuthi. Ngai nyumagiriria kinya ngakionera riri ucio, kinya ngakiona undu ucio nduraga njetereire nyumagiriria kinya ngakinya Shakaina. Mwathani arogocio na ritwa riake rirotio nake akigwa matatu niguo giageina itikia Jesu nake akuhonokie ningĩ akuhe muoyo. Nyumagiriria kinya Shakaina. Nyumagiriria kinya Shakaina. Mwathani tumagiririe kinya tugakinya haria twiriragiria, kinya tugakinya riri-inĩ wake. Shakaina nĩ riri wa Ngai na nikio twera Mwathani tumagiririe kinya tugakinya riri-inĩ waku. Ngai agirogocwo. Eunice Gathera, my sister, Ngai akurathime. Nĩ ndona message yaku na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Mwĩna Jane David mwĩkĩrathimo. Ngai wa muoyo amũrathime amwĩke wega na mũtuge mwĩkĩrathimo thĩinĩ wa ũtungata ũyũ na thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekane mũthenya ũyũ wothe, atũrĩithie na atũgitĩre weekend ĩno ĩrĩ mbere itũ. Amen. Nĩtũgũcokeria Ngai wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ndagũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya na kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ mĩthingi nĩ ĩtĩkaga taimu gwakwo, na maita maingĩ twanona ta ũtũtiganĩirie kana ũkariganĩrwo nĩ ithuĩ, no nĩ watũririkania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mĩthingi ũraka. Gwa kahinda ka mĩaka 30 Jesũ ndonekanire ũgĩaka mĩthingi thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũrũguo, na wĩra ũrĩa arutire mĩaka 3 nĩguo tũhunjagia kinya mũthenya wa ũmũthĩ. Watũririkania Musa atekire mĩaka 80 ũkĩmũharĩrĩria, ũgĩcoka ũkĩmũhe mĩaka 40 ya ũtungata. No hoere my brother na my sister arĩa maraigua ta makinyĩte mũico wao, nĩ ũndũ wa ũndũ mũna matũraga makwĩhokaga ona magatũra makũhoyaga nĩ ũndũ waguo, na ndũhingaga Mwathani thiĩ na mbere kũharĩrĩria mĩthingi thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, mĩthingi ĩrĩa ũkamambatia ũmatware kũraihu makĩria kũrĩa meciragia, tondũ mĩthingi yao nĩ mĩrũmu. Mĩthingi atĩ rĩrĩa kĩhukanio na makũmbĩ igoka itikahota kũgũithia nyũmba ĩrĩa gwaka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, tondũ mĩthingi yao nĩ mĩrũmu. Tũhe grace ya gũgweterera, no tũhe grace ya kũmenya atĩ twĩ kĩmera gĩa gũtũharĩrĩria. Mwathani nĩ gũtũharĩrĩria ũratũharĩrĩria. Kĩrathime family citũ, ũrathime mawĩra maitũ, ũrathime biacara citũ no tungata witũ, naguo riri waku thiĩ na mbere kuonekana thĩinĩ wa maũndũ marĩa twĩkaga. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Thengiũ nĩ ũndũ wa kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe nani. Rũciũ tũtikoragwo na live broadcast, tũkoragwo na message recordetwo kabere, ũkamĩrorera na Ngai nĩ agakũrathima. No ririkane no wĩrorere Rwagara wa Mana haha the Facebook page, no thiĩ YouTube nĩ ũkũmĩona Rwĩga rwa Mana, ona ũngĩthiĩ Spotify nĩ ũkuona Rwĩga rwa Mana. Ndĩmwende ndĩmũhoyagĩra Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asanteni sana. Tidia ithayũ. Ngai amũtũge.